Yo, there's a boy. Rĩu ngathĩti ya Nation nĩyumbũranĩtie atĩ Samidoh nĩahũrĩtwo transfer gũkĩrĩkana ekĩtwo kumana na thenema ĩrĩa yonanire akĩina Bantam. Samidoh ũrĩa arakoragwo arĩ mũthigari wa AP mwena wa Nairobi rĩu nĩahũrĩtwo transfer na agatwarwo rũhonge rwa kũhũrana na aici a mahiũ Anti-Stock Theft Police Unit mwena wa Gilgil. Na andũ nĩmokĩte comment section. Tapik Amoo augĩte hata wampeleke wapi yeye hatakosa kusikiza ground. Aikarage na nyamũ kana niĩ no kũũtiga. Sammy is used to fight with animals. Gilgil is 2 hours drive to Nairobi. Heziteseka. Lucy Shikuna akiugĩte rĩu agũkorwo athiĩte kweiri Karen Nyamu. He can work anywhere. If I was Samidoh, I will just resign. The money he makes is one show is dry step. Payslip in a month. Nyamu is his fan.